Namba ya arutwo arĩa marahumbwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia gũthomera kothi cia moko kuma macukuru ma gũthomithia kothi ici kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mongererekete thutha wa thirikari ya Kiambu gũcenjia ikĩro cia macukuru maya. In the entire of the Kiambu County, we have 39 vocational training center, and every year we churn out to about 3,000 graduates from our vocational training centers, meaning that we are providing the required workforce. Kothi njerũ iria cingĩrĩtio mũtaratara-inĩ wa mathomo ma kothi cia moko igĩtũma arutani acio gũcoka kĩrathi nĩguo onao mathomithio kũhũthĩra macini njerũ na cia kĩrĩu iria iragucĩrĩria ayuthi aingĩ kumana na mĩeke ya wĩra wona marĩkia kothi ciao. Nigetha na mwana ũcio angiumĩra nja athiĩ wĩra-inĩ, macini ĩrĩa tĩrĩnĩtwo nayo noyo egũkora kũu nja agĩthiĩ kũruta wĩra. The end of this year, he will be procuring a startup kit for every graduate in a mass graduation. Kumana na wongerereku wa arutwo, rĩu arũgamĩrĩri a cukuru ici makĩgathĩka mĩtaratara ya gũkuruhania arutwo aya na ene kandarathi arĩa maratwarithia na mbere tabarĩra iria irĩ matũra-inĩ nĩguo magĩthoma makarĩhwo na megwatĩre ũgĩ kuma njorua ciegemaine na kothi ciao. Ona project iria ingĩ ciothe cingĩekwo, especially within Limuru constituency sub county, atĩ ona arutwo aitũ no makorwo magĩtuĩka involved na nĩ tũĩ nĩ possible. Arutwo marenda marĩkia gũthoma makagũithĩrio igoti rĩa kũrĩhia marũa ma kwanjĩrĩria biacara nyinyi matũra-inĩ na ona angĩ kũheo njohoro cia kwĩyanjĩrĩria makĩingĩra gũthiũrũrũkia kũgũrũ kwa waki wa bũrũri. Tũgũithĩrio license na tũheo mbeca cia capital nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria gabiacara mũndũ angĩenda. Arĩa mathiaga day school makoragwo day school, mũndũ nĩ akũhota gũthiĩ na agacoka na nĩ gũcĩvĩra mũciari ta fee ũguo. Mũndũ arĩkia mathomo make rĩ, akaneo capital agathiĩ kwĩyaka kũu mbere. Hĩndĩ ya kũhumba thũmbĩ arutwo makĩria ma 300 arĩa marĩkĩtie gũthomera kothi polytechnic-inĩ ya Kamĩrĩthũ, aciari magĩkenera ũrĩa manyitĩrĩirwo kĩmarĩhi na kũheo mbacarĩ iria ihotithĩtie aya gũtuĩka njorua cia kothi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamĩrĩthũ, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.